Nwega muno mwiroreri wa Inooro TV o haria hothe uri ni undu wa gwitikira gutwara na ithio ni mwaririria na Kamau Akang'etha maundu megie uhoro wa uria bururi uhana na uria nginya thi ng'ima ihana tondu tuma na mundu gwitwo Raymond Mwaura kuma kuria bururi-ini wa Amerika. Riu acoke uku bururi-ini wa Kenya nigetha twaririe maundu maigana ona megie uhoro wa wonjoria na uigithia niguo investment na wonjoria niguo tugiga biashara na kule andu makionjoragia na njira itiganite na gwi sector nyingi muno cia wonjoria no muthu tukwariria uhoro wa wonjoria wa real estate kana wendia wa nyumba na property na migunda na thiini wa studio twina CEO wa kambuni ya Username etagwo Ruben Kimani na Ruben Kimani thaa ici wi mitambo-ini ambe nguhe kanyaga kawambe ugeithie mwiroreri wa Inooro TV. Ni thengio muno Njoroge wa Githinji ni undu wa ihinda ri na Inooro TV. Uhoro wa mbere ni kugeithia mwiroreri wa Inooro TV na ngauga ni ngenete rucini rwa umuthi mundu gukorwo muone akihuhia wega niwe gucokeria Ngai ngatho. Hama ritwa njitagwo Ruben Kimani, CEO wa kambuni uikaine muno ya kwendia migunda na uhoro wa uigithia itagwo Username Investment Limited. Ndamanyita ogeni ndamya ntu gukorwo tukiaraniria o mundu ahote guteithika niguo. Asante. Na wi mwena uriku thaa ici rucini ruru tondu uri tuma nake ima ruraya we wi mwena uriku? Yes. Mitambo ino ni yateithia muno tondu ona no njuge ndi ruraya no ndikiri ruraya. Ndiguku wabici-ini citu cia Westlands. Okay. Wabici ya Username Investment Limited. Asante sana. Thank you muno. Atiriri nyambe ngurie ni ukoretwo ukirora kana ni murita onjoria kana murita kambuni niguo kire murimu mwaka muthiru murimu wa COVID-19 na nyende kuigua hihi mwita kambuni kana mwita ona onjoria muhunjitie tia na njira ihana tia ni murimu wa COVID-19. Uhoro wa COVID wa affectire andu othe ni wanyitire andu othe kuri andu ma affectirwo uhoro wa health ugima mwega wa mwiri kuri andu ma affectirwo financially kuri andu mateire mawira mao. Uhoro wa mbere ni kwamba kuga kuri andu aingi muno na kuja mateire na wira kuri andu ma lostire andu ao kuri andu arwaru. Uhoro wa mbere ni kwamba kumahe encouragement uhoro ni uguthii uthirite ukahora mundu emenyerere. Number 2, uhoro woka last year twi hakui mwaka mugima ni twetigirire muno ota mundu uri ungi tweciragia ntukuhinga kambuni na tukimaka muno no twacokire tukiuria atiriri ni atia tungihota gwika turi kambuni gwi customer itu na Kenyans nigetha tuhote kumateithiriria. Uhoro wa mbere wari kuheana hope nigetha andu mamenye uhoro ni uguthii uthirite tukera andu methambe moko tukera andu mekire mask na maundu macio mothe thirikari yaugaga nigetha the first thing ni wambe ukorwo wi muoyo. Mundu utari muoyo ndangihota kuinvest. Number 2 ri ni twarorire customer itu tukiuria atiriri tungihota kumateithia atia tukimahe kindu gitagwo moratoriums tukamera to mwaka urihe mieri ino ingi itatu iroka kuri andu mateire mawira na tweka on case to case basis tondu kuri andu mata affectedwo muno no kuri andu ma affectirwo muno ni twacoka tuka products iria tura launch no ntwambire kurugamia project icio twekaga maundu maingi ntwarugamirie no ntwarora projects iria tuheana ata Username because very affordable no mishara yanyiha mushara waku anyiha ukwamba kuhakisha ni wariha rent kwamba kuhakisha ni wa ngura irio noiga family yaku wega. Uhoro wa investment woka na hau gathutha no ni riu twameraga ithio turakuhe very affordable properties na angikorwo ndungihota kuinvest thaa ici ri rora kiria kinini tondu tuheaga andu nginya mwaka mwima kuriha kiria kinini ungihota kuriha. Thank you. No uhoro uria wari munene muno bwana Githinji Njoroge wa Githinji ni kuhe andu hope na kumera uhoro uyu ni ukuhetuka na ni tukuhota guikara twi muoyo na nitukuhota gwika investment twambe tuhakikice turaikara twi muoyo. Thank you. Ni gwenda wira andu matiga kuhurira thimu tondu makuhurira network ni ratieka compromised na nikio ndiramenya rimwe na rimwe nirona bica yaku yanjia kuhana te guthuka kugwa wira andu matiga kuhurira thimu nigetha tukorwo twarike tono ndagika 25 tutigaritie na no magietere na thimu no cieterere nigetha tugithi na mbere na ndereti ino. Kwina kambuni nyingi muno ciendagia migunda kwina ringi muno me real estate nirona ta andu othe morire kuona higo gagikorwo nginya riu endia ni ingi gukira aria maragura. Agwe kambuni nyingi muno cia migunda bwana Njoroge. Yes. Na
endia nĩ ingĩ gũkĩra agũri nyama thikũ icio korwo twĩ mirioni 47. Yes. Kambuni cia kwendia mĩgũnda nĩ between 400 nginya 600 hau ũguo, nĩ nyingĩ. No nĩ wamenya andũ arĩa kambuni iria ciĩhokeirwo, kambuni iria ciĩhokekete wĩra-inĩ ũyũ ti nyingĩ ũguo mũno, rĩngĩ ona itingĩkinya kĩbaũ. Rĩu no nyende kwĩra mũthikĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre mũndũ ndagetigĩre, tondũ andũ maiguaga story itarĩ njega, andũ nĩ maraiywo, andũ nĩ marenderio mĩgũnda ĩtarĩ ho, mataitũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekuo. Ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũkoragwo na maũndũ ta macio. Ona waigua kwĩna kambuni nyingĩ ingĩ nĩ iraiya andũ, kũrĩ kambuni ciĩhokekete. Nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thoko ũkore mũndũ ũmwe mũgũrũki, nĩ ũkwaga kũgũra nyanya, ndũngĩaga kũgũra, tondũ ũcio nĩ mũndũ ũmwe harĩ 100. Andũ aya angĩ mena hakiri njega nĩ andũ matarakũiya. Rĩu kwĩ kambuni ciĩho ta kambuni itũ ciĩrutĩire mũno kũhakica gũtirĩ kĩndũ ũkũiywo, nĩ marakũhe properties iria ciagĩrĩire, nĩ megũkũhe title deed ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na maũndũ ta macio ũguo. Na ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ serious mũno, tondũ twambaga kũrora. Kambuni ĩno yanjirio nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ, njĩtĩkĩria njuge ũguo. Twanjirie nĩ kuona mĩgũnda yendagio mamirioni ma mbia. Niĩ nĩ ndandĩkĩtwo wĩra, ndaroraga payslip gakwa, ngona ndingĩhota ku afford mĩgũnda na nyũmba iria ciendagio. Nĩguo twanjirie tũkiuga tũreheanaga properties very affordable kuma 100,000 nginya 800,000. Na nĩ twendetie project nyingĩ mũno. No nĩ twacokire tũkĩona mũkenya wa kawaida, mũndũ ũraruta wĩra, mũndũ wĩna gabiacara gake kanini harĩa Gĩkomba, mũcara wake ndũramwĩtĩkĩria kũgũra plot icio na mĩgũnda ĩyo ya goro. Na hau nĩho tũrĩ. Twenĩte title makĩria ma 800 na project makĩria 45. Ndegwa wagweta rĩrĩ gũtinio hani, ndegwa wagweta ũhoro wa affordability na ũhoro wa afford kĩndũ gĩkĩ ndagũra. Nĩ mũtaraga mũndũ, tondũ tarĩu andũ maraiga atĩrĩrĩ, na ndĩrona andũ na andũ mena questions, na nĩo nginya tũcokie tũrie ciũria ici maroria atĩrĩrĩ, nĩ mũratwĩra tũgũre mũgũnda na rĩngĩ kũndũ kũgũrwo mũgũnda nĩ kũraihu, ona ngo nĩ affordable. Mũgũnda ũcio nĩ ũgacoka ũnjokerie, mũgũnda ũcio nĩ good invest, nĩ kũraihu, nĩ ma nĩ ndĩrahota kũ afford, no nĩ ũgacoka ũndeithie ingĩbatara na mbeca cia naihenya. Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Kũrĩ andũ maratũragia kaĩ twendagia mĩgũnda na gũkũ border ya Tanzania na Kenya. Border na kũrĩa ndirakiuga nĩ kũndũ kũũru no kũraihu, Moyale na kũu ũguo. Kambuni itũ ũrĩa twekire, twanjirie, nĩ twĩkaga research mũno, tũkĩrĩ andũ magĩthomete. Nĩ twĩkaga research tũkamba tũkeyũria atĩrĩrĩ, harĩa Thika Road ĩrĩ thaa ici rĩ na kũrĩa gwĩtagwo Gĩtengera mwena wa Rũngai-rĩ, mĩaka 10 ĩhetũkĩte, kwahianaga atĩa? Kũu nĩkuo watwaragwo ũkonio mĩgũnda, ũkerwo mũgũnda ũyũ nĩ 50,000, no ũkona nĩ kũndũ kwĩna thwariga, kũndũ kwĩna gazelles, kũndũ kwĩna nginya giraffe, rĩu mwatũrehe gũkũ nĩkĩ? Rĩu tũroraga kũndũ guothe thaa ici kũhiana Thika Road, kũhiana Rũngai, kũhiana Gĩtengera, mĩaka 10 ĩhetũkĩte. Nĩ tũrutaga wĩra na radius, na tũrutaga wĩra na radius ya about 50 kilometers kuma CBD ya Nairobi, kana mataũni maya mangĩ manita 20 kilometers, kũndũ tũramenya no ume rũcinĩ ũke hwaĩ-inĩ, na kũndũ guothe tũramenya in the next 5 to 10 years plot icio kana mĩgũnda ĩyo no ĩthiĩ maita matatũ. A good example, tondũ 2016 nĩyo twanjirie kũ-invest kũu, kũndũ gwĩtagwo Ngong, kilomita 40 kuma Nairobi, no kilomita icio 40 nĩ tuonaga mũgũnda wa 100,000 rĩa 50. Ĩyo nĩ mĩaka 3 ĩna mĩthiru, no thaa ici mĩgũnda ĩyo ĩrendio 800,000. No basically nĩ tuonire nĩ kilomita 40, tũkamenya hau no ume kĩroko na ũke hwaĩ-inĩ no ũcoke mũciĩ. Mũgũnda ũrendio 100,000 rĩa 50, nĩ twamenyaga kũrĩ rami thirikari ĩrekĩra na SGR, na nĩ irekĩrirwo na ikarĩka. Rĩu andũ no gwaka maraka. Rĩu mũndũ okire mĩaka ĩna mĩthiru akĩgũra 150 na thaa ici nĩ gwaka araka-rĩ, ko oka thaa ici akũgũra na 800,000. Rĩu tũroraga radius, tũkarora barabara iria irakwo kũu, plans ya thirikari ta Vision 2030, na tũkarora handũ hau kana no ume kĩroko ũke Nairobi no ũcoke hwaĩ-inĩ, na tũkarora kana nĩ affordable. Basically twĩkaga maũndũ macio. Njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũroraga nĩ affordable 100,000 nginya 800,000. That's number 1. Number 2, tũkahakikisha handũ hau
nĩ handũ ngiuma kĩroko goka hwaĩ-inĩ ta 50 kilometers kuma CBD mwena wa Ngong, Kagudo Road, Thika Road, mwena wa Mombasa Road. Number 3 nĩ tũhakica mũgũnda ũcio wagũra rĩ wĩrĩndĩ gwakwo, nĩ tũgwĩkĩra thitima maĩ. Rĩu twĩkaga maũndũ macio mothe matatũ hamwe hamwe. Kambuni nyingĩ nĩ igũkwĩra mũgũnda nĩ affordable no wĩ Tanzania, ingĩ igũkwĩra mũgũnda wĩna value no ũrendio mirioni 3 ndũngĩ afford, na ingĩ nĩ igũkwĩra mũgũnda ũcio nĩ wĩ handũ strategic handũ ũngĩaka no wĩna goro mũno. Rĩu tũrehaga maũndũ macio mothe hamwe no ũndũ very important for us na twĩtaga tradition of trust rĩ nĩ kũheana title. Tũheanĩte title makĩria ya 8,000 in the last 7 years tũkoretwo twĩ in operation, tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya mũingĩ mũno wa kũ-invest. Nĩ ngwamba njĩre mũthiki ndũgakorwo na guoya nĩ ũndũ wa handũ hothe ũrona andũ makĩgeria kũiya andũ nĩ kuonania handũ hau hena ũkĩ. Maugaga no one kicks a dead dog, na nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtha ngui nguo iteke, nĩ kuuga tondũ nĩ ĩkuĩte already. Koguo ũngĩona handũ hothe andũ mararũĩrĩra na andũ marateng'era makĩiyanaga hena ũkĩ, what you need to do nĩ kũmanage kĩndũ gĩtagwo risk, gwetha kambuni ciũĩkaine iria iheanaga title deed na na evidence. Nĩ gũthiĩ site visit wone mĩgũnda ĩrĩa ĩrendio, ndũgetigĩre tondũ wetigĩra ũkũ-lose opportunity na mĩaka 5 nginya 10 ĩgoka Kenya ĩno ĩgakorwo ĩ owned na andũ arĩa mararuta wĩra na hinya na andũ arĩa maroya risk na andũ arĩa mareka research na kũrora kambuni na kũndũ guothe mangĩhota kũgũra na gwĩka ũigithia mategwĩtigĩra. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ wetĩkania naye aranjĩra etagwo Jemima nĩma nĩ agũrire mũgũnda kwanyu kũndũ gwĩtagwo Ngong'u Crescent, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Crescent 1 Ngong Crescent phase 1. aiga ũguo ũraiga nĩ ũhoro wa ma etagwo Jemima. Haya andũ aingĩ maraiga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũrĩ ona guoya tondũ kũratuĩka ithuĩ andũ a media nĩ ithuĩ tũmũrehaga TV-inĩ tũkarehe imenyithia cianyu tũgatũma mũgĩe ngumo no rĩngĩ mũgacoka mũndũ agatunya andũ kwa mbere andũ matunyagwo na njĩra ihana atĩa mĩgũnda, andũ aingĩ arĩa matunyĩtwo manakwĩra ũiguaga ona kana nĩ kambuni ingĩ manatunywo na njĩra ihana atĩa. Reke nyambe njuge o ũguo ngugĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya tondũ andũ aingĩ magũraga na kambuni rĩ nĩ kũmenya wambe ũrore kambuni ĩrĩa ũra invest na angĩkorwo nĩ ya mĩgũnda rĩ thiĩ site visit wone mĩgũnda ĩno no thiĩ site visit ta ithatũ mĩgũnda ĩtatũ mendetie wone ũyũ nĩ mendirie na makĩheana title, ũyũ nĩ mendirie makĩheana title. No ũthiĩ mĩtambo-inĩ ya social media ũrore ũthiĩ ũgĩbuataga tondũ nĩ tũ advertiser mũno na tũkauga nĩ tũheanĩte title. Number 2 rĩ angĩkorwo ndũragũra na kambuni rĩ tũmĩra lawyer na nĩ wega nĩ ngũheanaga process kĩhaha kaihenya step 3 peke yake. Wambe wethe kambuni yũĩkaine, kambuni ĩna evidence. Number 2 wĩke due diligence na haha nĩho gũbatara lawyer. Due diligence nĩ kuuga atĩrĩrĩ wambe ũmenye mũgũnda ũcio wĩkuo kwa land, wĩke search. Number 2 nĩ wega kũmenya history ya mũgũnda ũcio ũrĩa ĩthiĩte, ũkamenya ndũrĩ na cira, ndũrĩ na injunction, ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo caution, wambe wĩke search. Number 3 nĩ wega gũthiĩ kuona mũgũnda, wauga thora nĩ maitho na kũhutia mũgũnda is very important gũthiĩ kuona harĩa ũrenderio tondũ andũ aingĩ maiyagwo tondũ mendagĩrio rĩera, ũkagũrĩra wabici na ũkarĩha mbia na ndũrĩ wathiĩ kuona mũgũnda harĩa werĩirwo nĩ ũrendio. Number 4 nĩ gũkĩrĩha deposit na ũkahakica nĩ wa sign document ciothe irendeka, ĩyo nĩ agreement, transfer document, ũkaheana mbica ciaku na details icio ciothe. Ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe rĩ nĩ wega ũkoragwo na lawyer haha hakuhĩ. No nĩ ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkũrika maũndũ macio mothe rĩ no ũtũmĩre kambuni. Angĩkorwo nĩ agũria nyũmba rĩ nĩ njugaga andũ aingĩ maiyagwo tondũ marekĩra deposit nyũmba ciĩtagwo off plan. Na nguga ũũ tondũ ti andũ othe ya off plan, kambuni nyingĩ cia off plan ciendagia nĩ kambuni genuine na nĩ iraruta wĩra na hinya. No nĩ njĩraga mũndũ atĩ thi site wambe ũrore project iria ciothe mekĩte website-inĩ ciao, hakikisha at least a third of them nĩ ciakĩtwo na ikarĩka na ikaheo andũ arĩa magũrire. Tondũ real estate ndĩrutaga wĩra ta ũrĩa ũngĩgũra maybe cukari kũrĩa supermarket atĩ ũkagũra na ũkaheo rithiti, it is a process. Rĩu andũ aingĩ maiyagwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ gwĩka site visit, kwaga gwĩka search, kwaga kũrora kambuni ĩno tũra invest nayo rĩ ĩkĩte project cigana, nĩ irĩkũ ndĩku, nĩ heanĩte title deed na kwaga gũtũmĩra lawyer angĩkorwo ndũratũmĩra kambuni yũĩkaine. Thengiũ mũno. Ĩrĩrĩ haha rĩrĩ tũrĩ hau hegie ũhoro kĩndũ kĩngĩ ndĩrĩ maranegena maroria bũrũri wa Kenya wagayanio tũkuota na twĩithirĩ nĩ gũkoneka ha kũrĩma.
kana maundu mangi ma bururi Bara Njoroge kiuria kiu nĩ njũrĩtio maita maingĩ na nĩ twĩcũranagia. yes No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũngĩrora ta Kenyan na nĩkĩo wona thirikari yokire na affordable housing scheme kũgeria kuhakikisha nĩ gwaka nyũmba 500,000 mĩaka 5. The reason it is doing that nĩ tondũ statistics ũngĩcirora wega Kenya tũkoragwo na shortage ya nyũmba milioni 2 2 million na indo iria nyũmba iria developers andũ ta ithuĩ mahotaga gũ provide nĩ ngiri ta 50 o mwaka. Imagine that deficit 50,000 harĩ deficit ya milioni 2. So tũngĩaga kũhe andũ aitũ option na kambuni itũ tugaga wĩra witũ ũrĩa mũnene ona ti kwendia broti nĩ kũhakikisha andũ nĩ mona handũ mangĩta mũciĩ handũ ũngĩhota gwaka. Nĩ andũ aingĩ mũno akombori nĩ andũ aingĩ mũno mena kĩroto gĩa gũkagĩa na handũ mangĩta mũciĩ no handũ hau hatironeka. Nĩkĩo kambuni ta ithuĩ tũkaga na nĩgetha ngwĩre ũhoro wa tutira conflict na agriculture actually tuga ithuĩ tũkoragwo twĩ complementary kana andũ marageria gũka mwena ũyũ ũngĩ ithuĩ twĩ mwena wa housing twĩ mwena wa agriculture tondũ kũrĩa twatũraga nĩ ndaria ũhoro wa kilomita 50 kuma CBD nĩ kũndũ tũramenya andũ megũikara na marute wĩra Nairobi. Mĩgũnda yothe ya ngirigaca na kũrĩa thĩinĩ Kinangop kũu tũtithiaga ĩyo nĩyo ũrĩmi no kũndũ guothe tũramenya you see mũndũ wothe no mũhaka aikare mũtũrĩre dignified mũtũrĩre wĩna kĩrĩa mũtũrĩre wĩna kĩrathi kĩega handũ ũraikara wega na hau nĩho username yũkagĩra na kambuni ciothe cia kweli. Koguo ithuĩ tũtiretinia mĩgũnda ya ngirigaca tũratinia kũrĩa ũngĩhota gwaka rũciũ mũciĩ handũ hakuhĩ na bũrũri 50 kilometers Nairobi na 20 kilometer town ici ingĩ tũkorwo na criteria na tũkahakikisha rĩa tũratinia nĩ residential na tũbuataga sheria ciothe cia thirikari nene na county kona approvals ciothe tũgagwĩkĩrĩra maĩ na thitima we no gũka wake na nĩ affordable no ngĩrega offer ĩyo bwana Njoroge. Haya nĩ wekaga mũno nĩ gũcokia kĩrĩ kĩu na tareke ndĩũria atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩte na mbere na no tũrathiĩ tũkĩendagia eventually tũkarora kũ kambuni cingĩhire nĩ twendirie tũgũcoka tũthiĩ kwa after that mĩgũnda yathira kana broti ciathira. Reke njuge Ngai nĩ atũteithĩtie mũno bũrũri witũ wa Kenya twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno tũtingĩmĩnina kĩrĩa tũrageria gwĩka nĩ the most productive use for the land. Rĩu ndakwĩra ũhoro wa kilomita 50 angĩkorwo wĩ Gĩtengera kũu nĩ kwa andũ gũikara kũu nĩ kũndũ residential ti gwa kũrĩma no na kũu thĩinĩ Kajiado nĩ ũgũthiĩ ũrĩme. Mĩgũnda reke ngwĩre ũhoro wa ma nĩ ĩthiaga ĩthirĩte no ti mĩgũnda ĩrathira ĩthiraga ĩthirĩte kũrĩ andũ maraikara. No ũhoro ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno gwaka mabarabara kwĩna andũ marakiuga ĩhĩ thirikari ndĩgeretie no nĩ nguga nĩ ĩgeretie mũno gwaka barabara tondũ ta rĩu rĩ ũngĩrora bũrũri ta wa Mexico tondũ nĩ ngĩcerangĩte mekĩrire radius ya kilomita 80 kuma CBD kũu nĩkuo andũ maikaraga magĩkĩra mĩgithi magĩkĩra mabarabara nĩ ndĩrona thirikari itũ hau nĩho ĩrorete nĩkĩo ũrona ma bypass marakorwo kũrĩa guothe tondũ wĩna barabara kuma hau rũcinĩ kũruta Thĩka nĩ kilomita 45 kuma Nairobi na nĩ ũkuma rũcinĩ no ũcoke nĩ ũgũthiĩ ũguo nĩ maraka bara ĩngĩ nĩ ĩgũthiĩ kinye kilomita 80 andũ marĩikara ta Naivasha na magoka Nairobi tondũ it just takes you 1 hour. Koguo rĩa ndĩrahota kuga rĩ mĩgũnda nĩ ĩgũthiĩ thirĩte kũrĩ andũ maraka na noguo tũrathiĩ na mbere ta bũrũri tũgĩaka mabarabara meru koguo andũ megũthiĩ matindĩkĩtwo nĩguo gwakwo mĩgithi koguo andũ matigetigĩre ĩgathi nĩ tuĩke nĩ ĩgũthira rĩ nĩ gũgũka na tekinoronjĩ ingĩ njerũ andũ ta ithuĩ ta develop rĩu ũngĩrora Singapore bũrũri wĩtagwo Singapore nĩ kaĩrandi kanini nĩ mamenye matingĩhota kuongerera mũgũnda makĩanjia gwĩka nyamũ ciĩtagwo high rise. Koguo hangĩkinya handũ ideas nĩ nyingĩ bwana Njoroge na nĩ ngwĩra kwĩra Mũkenya ideas nĩ nyingĩ mũno cia kũhakia o mũndũ nĩ ona handũ angĩta mũciĩ koguo ndũgetigĩre mĩgũnda nĩ ĩgũthira no ona ngiugaga ũguo rĩ nĩ wega ũgũre tene na mbia iria wĩna ingĩra chama woe rũni andũ manyitane hamwe tondũ ũguo nĩguo twĩra especially young people angĩkorwo wĩna kamũcara kanini ũhote kwĩyoera thaa ici tondũ o ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩthiraga demand ĩthiaga ĩthiĩte igũrũ ndũngĩhota kũgũra no ũngĩgũra thaa ici mũthenya ũmwe mĩaka 10 o ũrĩa demand ĩrathiĩ igũrũ nĩ ũkahota kwendia
na kuri kaundu kangi wenda kuga no ni ngwamba guthikiriria bwana Njoroge ni nguhota kuga ngirikia. Haya, he mundu roria atiriri wenda nakite utacokera ga step ga kugura mugunda he ndungi mende kwenda kumenya step iyo ringi ya kugura mugunda mundu tanagura mugunda gwi kambuni iyo yothe ri agirie gwika atia na atia na atia watira kwamba gwika search kana wambe menye kambuni ya kugura. Haya, jete ni step ithatu peke yake nigetha muthikiriria hote kunyita undu wa mbere ri ni gwika ni gwetha ni kurora budget iria winayo na gwetha mugunda uria urenda kugura. The first thing etagwo scouting ni ugathie ma site visit ugathie Tengera ugathie Rongai ugathie Thika Road ukarora kuringana na budget yaku ri niho ungihota kugura. Number 2 ri ni uhoro wa due diligence. Haha niho ndirakwira atiri no ugone na kambuni ta Username Investment na kambuni iria ingi ciuikaine iria njega no ni wega urore evidence ya kambuni iyo. Number 2 angikora agura wi mundu kiumbe ri ni wega utumire lawyer na lawyer kiria ekaga ri eguthie arore eke search arore history ya kambuni itagwo green card search. Kambuni ta ithuĩ nĩ twĩkaga due diligence ĩngĩ nditũ mũno na arore kana mũgũnda ũcio wĩna caution na maũndũ macio court case na maũndũ macio mangĩ mothe. Ĩyo nĩ due diligence. Na hau ha due diligence nĩho onawe tũndakũria ũthi wone mũgũnda ũrĩa ũragũra urore nĩguo ũyũ wone na maitho na wone gũtirĩ mũndũ ũra contest mũgũnda ũcio. Number 3 haha niho urathi ukagura ukariha deposit ukahakisha ni wa sign documents ciothe ni wa sign agreement ni wa sign transfer document nigetha title yuke na ritwa riaku. Nduga andu aingi ni tariu kambuni ta itu nitufuataga customer muno ma sign documents. Tafadhali hakisha ni wa sign agreement iyo niyo ĩngĩ protect mundu angiura na mbia ciaku. Wa sign document icio the last thing to ukiheo title yaku. Haya riu kuratuika atiriri andu aingi ni mareka maundu macio mothe no hindi ria mwarikia na wariha na waneo title ri kokero title ino ni yaku ni fake na kana riu mugunda uti waku na uti mugunda tocio endagio kana hena cira riu na nikio ndauga atiriri step number 2 ni ya due diligence. Either utumire lawyer kana uke gwi kambuni ta ithu nigetha ngucokerie kiuria giaku ri kambuni ta itu to twina maloya maingi uria twika nigetha tutigakinya hau muthikiriria rauga ri ni twakinya number 1 twagwikira search tukamenya kambuni mugunda ni mwe. Number 2 ni twika green card search iyo iroraga ni lawyer witu tuteithagiria iroraga history ya mugunda waumire gwi thirikari ukienderio mundu we wi mundu wa kana kugura. Ni turora nyamu ciitagwo parcel file kuu thiini document ici signagwo tugeka ID search kuri maundu maingi muno tweka ni tuthia on the ground gukarora kana family tau no enderio mugunda ni aciari no the sons are not okay. Tuthia tukarora family tukona sawa sawa gutie mundu wina thina tukarora neighbors nginya macifu na mapasa ma area andu acio ni makwira mugunda uyu ri Kimani uyu uragura ri ni wina mathina 1 2 3. Basically uria ndirageria kuga ri nigetha tutigakinye hau muthikiriria rauga ri ni tukorwo tumenyete mugunda uyu without any iota of doubt hatari ona nganja ona zero ni ati mugunda ucio nduri na thina. Koguo ni twitagirwo migunda mingi ta 10 hari 10 tuguraga o umwe peke yake. Ugakinya handu ni ukwirwo mugunda ti waku na ni wa username handu hau ni haraihu muno na we usually take all the action. Now twanakinya hau rita rimwe twita kambuni no nitwagicokire tugisolve uhoro ucio no kuri andu angi unscrupulous kuja makambuni na andu matari na nguga matari na ngoro njega andu mararuta wira munda nio matuheaga ritwa ruru mundu somebody who doesn't care tita ithuĩ nitureka maundu macio mothe turakwira. Koguo ungiona lawyer mwega bwana Njoroge ni egutwarithia uguo koguo ndugakinya handu wirwo title ĩyo ti legit. Na ndĩrera muthikiriria ni wega ko understand nigetha ona wathi gwetha lawyer kamuria ni weka search ya kawaida ni warora parcel file ni weka history ya mugunda uyu ni warora kana wina court case ni weka search tondu ithuĩ twikaga nginya search ya ID ya mundu uria watwenderia nigetha tumenye mundu ucio niwe. Riu tweka maundu macio mothe twigakinya ni tukuiywo bwana Njoroge ni no tucemanie na mundu ungi andu aya metagwo superstars kana andu international mundu wina uge muingi kungira no ni hinya muno tondu it is full proof ni hinya muno tukinya hau twi kambuni. Tareke hekiria kingi andu kirakanja andu makiria kingi horo wa migunda andu ingi marathi kundu makenderio migunda makaheo certificate ukero wa heo certificate ati anga weterere title
certificate ino ikorwo kugitirite nginya ha reke nyambe makie ndikwenda kumakia muthikiriria no nguga certificate ndioikaine nĩ watho. Certificate ithondekagwo nĩ kambuni, rĩngĩ nĩ kuonania nĩ warĩkia kũrĩha. It's just a proof of we nĩ warĩkia kũrĩha mũgũnda. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ protect na nĩ ngwenda ku advise muthikiriria, number one nĩ agreement ĩrĩa ũrasaini. Agreement ĩrasainwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia nawe ũgasaini. Number two, nĩ njĩra andũ mũno hakikisha nĩ waheo title deed yaku, mĩbuate ona angĩkorwo gũbuata mĩaka 2 kuri Kenyans mabuatĩte nginya mĩaka 30. Ithuĩ tũheaga title na mĩeri 6 nginya mĩeri 10 because of the processes we understand, the process marĩa tũĩ. Nĩ ngwĩra mũthikĩria hakikisha nĩ wabuata nginya wona title deed yaku, tondũ certificate ndĩragũ protect kĩwatho. Ũngĩthiĩ nayo igoti-inĩ, it's just one piece of evidence. No ũngĩthiĩ na title deed ĩkũrũgamagĩra 100%. Kũu nĩ ngwĩra mũthikĩria wagũra hakikisha nĩ wona title deed. Certificate no ya kuonania nĩ warĩkia. It doesn't have any legal authority. Ndĩrĩ na ũritũ ũcio wa watho in case ũngĩtuĩka nĩ ũkũiywo mũgũnda kana nĩ ũkũiywo mbia ciaku. na tugithiaga tondu kuri kiria turarikiria mathaa ni magiriete he mundu aranjira ati tariu yagurire nginya na lawyer no ndanakijira ni kambuni ri kwagurire riu arocikira rero ati mugunda ucio ni wa areri kana ni wa thirikari. Imagine wagerera all the right channels weka nginya due diligence ucoka nikio kiratuma andu ingi magie na guoya ndika ni murona andu mena guoya tatene uria andu mareragwo broti maguta magoka matengerete kuriha. Ona thikũ ici tũtihĩtaga maguta ithuĩ tũrutaga wĩra genuine. Nĩ ũkona mũgũnda nĩguo tũgakũhe title deed na nginya nĩ tũirigaga nĩgetha ũmenye mũgũnda ũcio ndũrĩ na thĩna. Reke njuge atĩrĩrĩ, andũ mena guoya mũingĩ na nĩ ngũgeria mũno ku convince. Nĩ njugire ngĩanjia kũndũ guothe ũrona andũ othe makĩgeria kũiya andũ, nĩ kũndũ guothe kwĩna ũkĩ na iria, nĩ ta Kanani. Nĩ kuonania we ona angĩkorwo andũ nĩ maiya andũ hakikisha nĩ waingĩra kũu ona kwĩna mathĩna. No, that is the positive thing. Nĩgetha ũmenye no nĩ wega kũ invest wĩ mũthikĩrĩria rĩ, na ndũgetigĩre mũno. Nĩ njugire o thoko ĩkorwo na mũgũnda 1% nĩo makoragwo marĩ aici, 99% nĩ andũ arĩa mararuta wĩra mwega. No ũngĩrora andũ ta inyuĩ media bwana Njoroge na tigũgĩkũhũra rĩ, nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩrĩa andũ maiywo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo media na nĩyo of course nĩ ndĩra understand nĩyo nĩ wona ngathĩti na media makiuga andũ nĩ maraiywo. But 1%, yes, 99% ya andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ rĩ marutaga wĩra mwega. Nĩ hinya mũno mũndũ wone mũndũ andĩkĩtwo ngathĩti-inĩ atĩ nĩ araruta wĩra mwega. That is not news. News nĩ rĩrĩa kwagĩa na mathĩna. Ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ kũrĩ andũ aingĩ ega mũno mendagia mĩgũnda na nyũmba na ndwagire gwĩtigĩra. Ũcio wa thire akĩiywo abuatĩte nginya lawyer, ngwĩcia lawyer ũrĩa acagũrie kũrĩ maũndũ atekire. Nĩ ndauga ũhoro wa gwĩka search ya kawaida, kũrora kana mũgũnda wĩna caution kana mũgũnda wĩna court case. Icio mũndũ angĩmenya kũ? Tarĩ maũndũ mamwe ma kũmenya ona ũtakũgerera kambuni rĩ, no ũthiĩ kwa thirikari na ũmenye kana mũgũnda ũcio wĩna cira, na ũmenye mũgũnda ũcio wĩna caution, na ũmenye mũgũnda ũcio aciari matirega kana kwĩna ũndũ watigĩtwo waguo. Nĩguo ngwenda kuga search ĩrĩa twĩkaga kũrĩa kwa lands ĩyo ndĩkoragwo enough. Nĩ ngwenda kũmenyithia mũthikĩrĩria ũguo. Andũ manaiywo mena search, mena lawyer, mena maũndũ maingĩ. Nĩguo nguga lawyer ũcio waheirwo wĩra ũcio rĩ, no ũkore kũrĩ maũndũ atekire. Koguo ona ũgĩcagũra lawyer mũthikĩrĩria, menya lawyer ũcio ena history njega ya gwĩka due diligence. Tondũ ta ithuĩ nĩ ndakũhe list nene mũno, na tondũ mũthikĩrĩria ti wakiri nĩ egũbatara kũmenya wakiri ũrahota gwĩka maũndũ maya mothe ndagweta. Ithuĩ twĩ kambuni twĩna experience, tũkorwo na checklist ĩna maũndũ ta 10 twĩkaga tũgĩkamenya mũgũnda ũcio nĩ mwega. No mũthikĩrĩria ndarĩ na ujuzi ũcio, arenda kũinvest. Na nĩkĩo nyanjirie na kuga etha kambuni ĩramenyeka tondũ nĩ ĩgwĩkĩra maũndũ macio. Angĩkorwo ndwĩ na kambuni ndwethe lawyer mwega ũrahota gwĩka maũndũ macio. Na nĩ wega na nĩ tũheaga andũ advice. Ũngĩũka ta gwitũ user nĩ mawabici maitũ ũrie ũhoro ũyũ ndĩrakwĩra, nĩtũkoragwo tu educatĩte andũ aitũ, staff aitũ, nĩgetha magakwĩra nĩ wĩkĩte ũũ, tũgakwĩra nĩ wekire search, nĩ ũmenyete history ya mũgũnda, nĩ ũrorete mũgũnda. Ta rĩu ũhoro wa kũrora kana mũndũ wĩna cira ndwĩkaga kwa lands. Thiaga ũcio nĩ rũĩ ũgũthiĩ kũrora kũrĩa gwa igoti kana registry ya igoti kana mũgũnda ũcio wĩna cira, ndũngĩmenya kwa lands. Koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũgũbuata na gwĩka site visit.
na guthi kurora neighbors kana mena thina ni twikaga uguo ithui ndera muthikiriria uguo nigetha amenye kuri maundu makiria matano gubatara gwika nigetha uhote kumenya ndungiywo ni mundu waigua mundu neirwo ni ruya umenye kuri ga step karungirwo no gwenda ku encourage muthikiriria urekira 500 urekira icio ni mbia nyingi muno kaboe muthenya waku angikora uma wira kana wambe utige biashara yaku muthenya umwe uthi urore step icio kana irafona nikio turageria kuma educate kumera kuri step ici ifuatagwo nigetha ona ukirora ruya ri gwathi ukamuria tatiga tajira atiriri ni urarora history ya mugunda haria waumire na haria ukinyete tha ici so that you reduce by almost like 90% ya kuiyo. Thank you gucira he undu kunjirite kwenda kuga ni kurikia turarikia mathaa maitu ni mathiru na ndagika kindu imuguo. Haya ni thengio muno gwenda kwira muthikiriria kugaga kundu guothe urona andu magitengera angi makianaga handu othe urona andu magitengera handu hau hena uki na hena iria koguo ri number 1 uhoro wa migunda ni uhoro mwega uhoro wa uigithia kwa jawa migunda it gives you 25% uhoro wa share na maundu maya mangi makuheaga maximum of 15 koguo uigithia wa migunda na real estate is the best unginjuria ri ni number 2 kuri maundu uhoro wa uigithia wa migunda na nyumba ungiguteithia wi muthikiri ngwenda gukuhe information yo muthi mugunda no ukuhe nyumba hari ungita mucii mugunda ukona appreciation nene andu managura mugunda 100,000 rimwe makendia milioni 3 between 5 to 10 years ni ugukurira fees wanaigua horo andu manauga horo wa plot ya mtoto ukagura plot ka 100,000 mwana ucio agithi university kuri muntu athoma nake university na athomithirio ni broti imwe no kuhoteithie kuriha medical bills kuri andu mendagia broti makatachi ni ukuya loan wajie biashara kindu gitagwo collateral ni ukuya loan wake nyamu cietagwo rentals ikuhe bia o mweri mundu agura broti igire mwe agwaka iyo ngi ukendia ugakeno na no wike farming bisika uria ndirageria ku encourage muthikiria ni atiri migunda na uigithia ona ina kamushara kanini ka 30 nitwera andu maingire chama you can still be able to do it tondu kindu kiria kiho profit iria iho gain iria iho maundu maria ungiteithika nao miaka eguka ni maingi muno koguo muthikiriria twika very encouraged na ngwenda kuga horo wa covid ni guthira thirite andu maracoka mawira-ini na ndaigua ngenete muno kindu kia muico ni ngwenda kuwish andu aria mareka igeranio cia form 4 na grade 8 ni ngwenda standard 8 ni ngwenda kumawish success ni ngwenda ku encourage Kenyans tha ici ndimere atiriri ona angiko kwina covid maguta ni mongerere na ma taxes mangi mokite na maundu mangi matari mega kuri kaundu ungihota gwika nigetha miaka 5 yaku iguka ri o mweri igako mega na ndacokia ngatho muno bwana Njoro ya Githinji na Inooro TV na ngohopu nituguthi na mbere tukiaragiria Kenyans na kumahe uhoro uyu mwega. Thank you muno mundu gwitwo Ruben Kimani na ukigeithirie staff othe na aruti wira a kambuni ya Username nitwakena muno ni kwaraniria nawe. Thank you muno. Asante. Kama ucio tukoragia nake ri ni Ruben Kimani. Ruben Kimani ni wa kuria kwa Username ni kwendia makendagia indo cia property ni kuria ujira wendete real estate. Haya riu ri mwena rogi wa studio ri kwina mundu gwitwo Mike Jenga na mundu gwitwo Ndiritu Ihura na umuthi maraririria uhoro wa riri wa gutarwo ni mawakiri maundu megie uhoro wa succession alikana succession no na umekwaria na ageni ya kugerera Skype neguo kana mwena uria makiririria nigetha gometi ya riri twaranirie nao na nigetha tukigue maundu maria makire nao aikorwo gutingihotekeka kwa ihinda riri nyambe njikirie tuthome mohoro maitu ma thaa 3 nigetha tucoke twaranirie na andu acio. Asante sana. Asante vijana, tukutane kesho. Asante sana. Thank you very much. Muiretu angiahikirio na njira ate itekugerwo haria hagiriire hari ithe na nyina macamanie na mwanake amukuya mutware gwake na muhikie kuu nikuo gukiria mundu angiakiririo acoke hakinyirirwo ni gukuracio gukorwo mucii ucio gutiakiragwo ni ekwamba acokio mucii
acoke ahane ta aheanwo